Mũiyũro wa maĩ kumana na kuna kwa gĩcunjĩ kĩa maria kaunti-inĩ ya Baringo ũtigĩte gĩcunjĩ gĩa cukuru iria ikoragwo bakuhĩ na maria macio kũbingo na arutwo kũthamĩrio kũngĩ o rĩrĩ merĩgĩrĩirwo gwĩka kĩgerio gĩa KCSE na KCPE mweri ũyũ. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ morĩtie thirikari kũgĩa na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo arĩa cukuru ciao ciabutirio nĩ mũiyũro nĩ magĩa na mweke wa gũgeka kĩgeranio gĩkĩ matarĩ na wagagu. Pia mashule hapa Baringo ambaye waliathirika sana kwa sababu ya msimu ya mvua. Shule zao ziliweza kufurika na hata mpaka saa hizi hizo mashule hazijaweza kutumika. Thirikari ereire arutwo na aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ atĩ nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩbota gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ekũrwo nĩ mweke ũyũ. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba mikakati yote ya kufanya mtihani imewekwa na wizara ya, nimeongea na waziri hapa nikiwa hapo ya education Professor Makoa. All candidates in Baringo, either in Tiati or the flood affected areas in Baringo, are going to sit for the exam. Maya mokĩte rĩrĩ arutwo makĩrathi gĩa kanana na form 4 marathiĩ na mbere kwĩbarĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE gĩkĩanjĩrĩria kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.